ya igaguriro rushini roro na riu gai kunyita ugeni tuko tukimurika mu maundu maria maonekanite gukorwo magikihutio na njira nene kumanagia na uria maundu magithiete na mbere muthenya wa umuthi na makiria maria mathiete na mbere na kuonekana maheto wali gatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi tuko tukiriria kindu gigitwo the plan. Ino ni kindu kiria tugiuga ni manifesto iria twandikirwo ni mundu gwitwo President William Ruto na gikiambika kambeni guku bũrũri-inĩ ugire ati ena kindu gigwitwo the plan. Hihi plan iyo ikinyite ha ni aruta wira na thengia maundu macio mothe uhoro uyu gucoka riguthi atia ririkana kuri na maundu matiganite maria President William Ruto gukinyira riu ambikite wa mbere sector-ini ya githomo ni eheretie kindu gigwitwo funding model ya uria maundu makoretwo magithii na mbere sector-ini ya kindu gigwitwo ugima mwega wa mwiri ni ekite wa kuheria kana mari na itanya ya kuheria NHIF mathie kuri kindu gigwitwo SHIF. Tugathie na mbere ni uhoro ugie nginyanagia magoti guku bũrũri-inĩ ũngania wa magoti maundu matiganite maria monekanite guthii na mbere. Gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation igatarĩria ati ari na itanya rĩa gutigĩrĩra ati mishara iria iri hau guku bũrũri-inĩ thaa ici rũgamĩrĩre gĩcunjĩ gĩa 45%. Thikĩrĩria mbeca iria ciothe irogotagwo guku bũrũri-inĩ 45% gĩcunjĩ kĩu gĩthiaga kũrĩha andũ arĩa tũngiuga nĩ arĩa metagwo civil servants. Rĩu president akiuga ati ari na itanya rĩa gutigĩrĩra ati gĩcunjĩ nĩ ũndũ ũyũ ũkũrũka na gĩcunjĩ gĩa 10% nginyanagia 35%. Mbeca ici nĩ gũteithĩrĩria kaũndũ kana karĩa kangĩ. Oho president na munini wa Rigathi wa Gachagua nitukwari uhoro wigie uteti uri wonekanite guthi na mbere kiama-ini kia UDA na makiria riri mundu wikaine ta Musalia Mudavadi ugite ati we ni haririe gukunjagia kiama giake kia ANC na kiru mundu wonekanite ta ari 50-50 da horerete ni mundu gwitwo Moses Masika Wetangula number 3 in command. Kioria gia kana we ni haririe gukunja kiama gia Ford ni egwikuja. Gatheti ino ni tarĩrio na njĩra ndikĩru ũhoro wĩgiĩ kũrĩhwo kwa andũ arĩa tũngiuga nĩo civil servants makiria ma ngirigiri. In fact gucino ya The Standard ugĩte ngirigiri na igana rĩmwe arĩa makoretwo makiamũkĩra mbeca cia thirikari mũgarũ na ũrĩa makĩathĩrĩirwo. Ũhoro ũcio nĩguo tũkwambĩrĩria naguo. Hihi nĩ andũ ngirigiri kana kũringana nawe nĩ makiria? Niĩ macio ngĩnjũria no nĩ mũno gũtarĩria na njĩra ĩrĩa ithiranĩte no gũkũ studio ngĩrĩ na ndagĩtarĩ. Ningĩ no tũkũgũtĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nginyanagia mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ. Tucoke tũranie ũhoro wa mũtaratara mwerũ wa SHIF na maũndũ mahana atĩa. Macio mothe nĩ mũtũgũkorwo tũgĩkinyanĩria rũcinĩ rũrũ, koguo nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie. Ũngĩgĩthiĩra mĩtambo thiĩkũ ĩtĩkĩra gũikara hau tũkorwo tũkĩmũrĩka mohoro maya na njĩra ithiranĩte. Karibu sana daktari. Rũcinĩ rwega. Yes. Ora matuko ni twaikara muno tũtoranĩte. Tondũ tugaga no tũrakũria bũrũri ũyũ. Gũkũria bũrũri kahora. Gũtirĩ ũru. Yes. No mbura nene. Good. Na mbura nĩ ndekira gũkĩra. In fact sai mũndũ gwitũ mwenge wa mũrege uga gũtirĩ mboco nangi. Good. Ajĩrwo gũka mũno thayũ mwenge na mwete kũrĩa Ngofiti. Okay. Tukenaga mũno. Good. Karibu sana. Ndakena. Ona nĩ gũcoka rĩngĩ gũkorwo nĩguo. Ndio no mũragi wega. Kahora. Mũragi mũkĩheaga andũ aitũ ũhoro. Yes. Na ngwĩciria andũ nĩ mohĩgĩte. Nĩ mohĩgĩte tondũ rĩu tigĩrĩra mahenagio. Maũndũ marĩa maroneka thikũ ici nĩ maroria ciũria. Nĩguo andũ makĩũria ciũria. Yes. Nĩ kuonania harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Harĩ ũndũ mara-understand. Harĩ ũndũ marathiĩ ũmaingĩrĩte. Kahora. Nyambe ngeithie roreri othe. Nĩguo. Bũrũri ũyũ kũrĩa marĩ. Yes. TV ĩno ya mũthingi. Nĩguo. Na njuge kuma ndauma gũkũ no ngĩthiĩte na kũnja na twakĩonana na andũ gagĩthikangĩrĩria. Mũno mũno andũ aitũ a Nyandarua. Good. Tondũ kũu nĩkuo ngĩciarĩtwo na ngakĩrerwo. Good. Rĩrĩa magarĩte. Sorry. Nĩ ngoragwo ngĩguthũka na kũu kũigua ũrĩa mareka. Ũrĩa mararĩma. Na kana nĩ marendia irio. Na kana mbura nĩ matoririe. Yes. Mabarabara nĩ moru mũno kũu. No tũrakĩta Ngai agĩũke. Tondũ arĩa twakĩheire mawĩra no kwao no ndongire. Otherwise nĩ wega. Yes. Ndakena mũno. Asante sana. Asante. Karibu sana daktari, na nĩtũkũgeria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Nyandarua tũmenye ũrĩa maũndũ marathiĩ tondũ gwĩciria mbura ũrĩa gũthũkaga gwa barabara kũrĩa Nyandarua nĩ twarĩrĩirie mũno. Nĩguo Nyandarua gĩtũheire andũ ngũthi taya. Nĩkĩ na inyuĩ na andũ a Nyandarua financial year nĩ mũheo mbeca cigana? Tariu allocation ya thirikari nene ya county
Rentwa na heo ni muno ni thirikari ya mbere 2013. That is the first time resolution was introduced. Correct. Ni gutwara bilioni 4 billion. 4 billion ya mbere. Itukinyĩtie almost 9 billion. Wala ndungi menya kũrĩa mbeca icio ithiaga. Wala andũ mararia kana thirikari nĩ ĩtũraga ĩtũraga. Good. Ori tondu nĩ ithuĩ twakiugire tũkĩmahe wĩra na magĩũkĩra tene na makiuga ũrĩa makiugire ithuĩ to mũhaka tũgĩthiĩ na mbere magĩtwĩre ũrĩa andũ a Nyandarua dawa yanyu haha no hau nĩ tũgũka. Haya, karibu sana Dr. Asante sana. Hayo hoi hana ni gutukwambiriria naguo. Uhoro wigi kindu gigwitwo ona kitobia na mugomo uyu wa marigitari. Niki kirari kiria kingira gitari tondu riu nakinyite handu mugomo unonekanite ukorwo kingira ndukwira makiria ya 30. I think we are in the 33rd day ya mugomo wa marigitari. Kegugushie kuma handu. Muthenya wa ira ngatheti ya The Daily Nation irataririe rugano rwa mwanake umwe arorire akigwa tarario ni gego thutha birthday yake agithia gikuo no hindire okiria gikora hari akomete haihurite thakame na gicoka guthie ku no handu akona ku ngatheti ni ataririe rugano rwake uria acokire guthie thibitari ni mwanya agithie thibitari wa Kenyatta agithie thibitari ni wa Mbagathi agithie thibitari ni wa Mama Lucy no ni hakinyire handu nginya riu ni kwagĩa mugomo wa marigitari acokire guthie thibitari ni wa Mission uria wa Kijabe Mission Hospital na muthia ni ati ndagitari horo wa kumakania manake ucio ni ahuruki kumanagia na mugomo wa marigitari tobi hau niki kiraria kire kingi sorry na bwati ngore atiriri wewe twale ha nawe na tukiaria uhoro wa mugomo na ngikwira hindo na ndwokite neguo na tukiwa gutiri kindu kiruo thĩinĩ wa bũrũri ta system ya health ĩngĩ correct tondu ĩngĩ collapse menye mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ ĩyo mũruti wa wĩra mũrĩmi mũndũ wothe wĩra harĩa arĩ na thirikari yo nyene ndĩkoragwo ĩ muoyo nĩ gũkuakuaga ta mũndũ ũcio ũranjĩra tukiuga okay kindu thirikari yagire kugeria muno ndikaya gitigokeri ni migomo ya madagitari correct tondu mugomo wa ndagitari ni very serious ati angiaga kuona mundu ucio murwaru murwaru angirara ke thibitari age kuona ndagitari nego ndokaga ndaira guthii rucio ugoka ati we horera rucio nditugaguthondeka ntugakorwo tucokete wira tugacoka wira rucio nditugaguthondeka na nigukuaga no wathii ndĩreciria thirikari ĩno rĩ ti thirikari ta iria ingĩ tondu ũndũ ũrĩa wa mbere thirikari yagire gũkorwo ĩkĩrora rĩ nĩ health ya andũ ayo tondu andũ aya nĩo mamĩthuraga andũ aya nĩo marĩhaga magoti andũ aya niwe ekijuga ni wone thirikari inyuĩ nĩ kũheo mwetwo wĩra na rĩu rĩrĩa mũndũ ũrĩa mũkwandĩki ũngĩkorwo ndũramũtĩkĩra kĩarĩ we nawe ndwagĩrĩire gũkorwo wĩkuo thirikari ĩno ĩna thĩna mũingĩ mũno tondu matirathikĩrĩria ũrĩa ndagĩtarĩ cirauga thikũ 33 rĩ ũmenye thibitari citũ ici cia referral kuoya thibitari ici nini thibitari ici ciĩtagwo referral centers Kenyatta Moi Kenyatta ĩno ĩngĩ ya Nakũrĩa KU Jaramogi kũrĩa Mombasa icio referral hospitals umenye o mũthenya consultant arĩa maribagĩrwo arwaru arĩa makinyaga gwĩ consultant nĩ arĩa critical mundu uroretwo na kuja yothe akarema agakinya hau that is the last point andu acio rĩrĩa mataruta wĩra rĩ andu acio arĩa maukĩte kuonwo nĩo rĩ mathiaga ku nĩ gũkua makuaga tondu ta Kenyatta ĩno rĩu ngiuga andũ ona tuoya department ta 10 consultant 10 tutige kuo yothe 10 consultant minimum muthenya ũmwe rĩ abukagirwa andu 30 tari horo muthenya umwe one day na consultant monagwo Monday to Friday ya uge aya ni consultant ikomitu
andu atatu andu 30 correct acio ni andu igana one day 10 times 30 300 ndio ngihora maita na thiku ithano ri andu igana 150 andu acio wiki imwe ri tuangie uhoro wa minimum aria magire gukira wi consultant correct andu acio igana ria 50 matino na consultant ni kuga ati kuri na mio igana ria 50 kuri na mio igana ya thi ndio ndio yes na ekerinde kuri mundu wagire guka muthenya uyu kuri uheagwo weekly uka fortnightly andu acio othe ni guthie marathi niguo tondu andu aria urana makinya kuria gwi consultant cia public hospitals ri ni andu aria matangihota guthie private correct yes aria matari na finances yes uguo ri maga kuona consultant acio ri maga kuona dawa ri maga kuona investigation cia gwikwo ri mundu ucio ni kuinuka good ainuka rucio ri ndariho kiria turauga ri ni kuga atiriri andu thirikari ndikanirwo na uguo na tureciria muno ri tutiri turakora mundu wa thirikari andu a thirikari uraigua presidency na government yake ri tondu ni deciding factors ni mari insurance yao na ni mai kuria mathia thirikari andu matuka private government public hospitals uguo matigĩigua effect ya mũgono ri tondu gutiri mundu wa urahutio no mundu urahutio no wajiko uria wi kuria yes so mona ri utonge kwa twina sensitive government na andu matarecireria uhoro wa mundu ucio ni tukurucia andu aingi muno atiriri ndagitari na nitukurania kiuria giki CS na kumincha kuringana nawe ni mundu wigiririkite wira-ini wake wa gukorwo ari CS wa kindu gigwitwo health kejuge atiriri other than CS na kumincha ri CS maria maingi me guku marathurirwo ni muthuri ugwitwo Rutori marathuragwo na siasa politics umenye thirikari iria nyingi twana corona cio guku apart from government ya Moi tondu ka government ya Kibaki yari na technocrats mundu qualified na mundu mugera-ini ndiria ahetwo Uhuru oka mena Ruto uyu did almost did the same 50 thikariwe mira 50-50 ungerorire andu a Uhuru aria mahetwo wira ni andu mari technocrats andu aya mundu twanjirie kuona hindi iyo ona aria mari 50 yake matiari oru muno tondu ni mavetagwo ni Uhuru ni endaga andu mekota gwikata no thirikari ino riu twinayo ungimarora CS acio ri eria na kuminja tondu ucio na tutiraria uhoro wa qualification tondu ti qualified at all tondu wa mbere ni tuyona ona gikwo vetting ni twathikiririo na ndira nyamo ya vetting yake ri augire kire degree yake online na ndarikitie yake ndumishekite procurement ni tabu ndaiguite procurement na rigwa rutaga wira kuria KEMSA riu degree no yake ya pharmacy niyo ekaga online na no igwa agikora ndarikitie akiheo wira ri qualification ikira thibwo igwa muno ni arauga ati arimu ni andu aingi muno arauga ngiri na kindu citari cina maratathi fake agire kwambiriria hau handu aria tugite niyo ma CS arore CS ni ndaikirire muno ni munyu gwitwo deputy president irakiuga atiri uhoro ucio ni muruto muno na ambiririe na andu aria me thutha wake maikaranitie hau araririe uhoro wa cabinet within that cabinet niho thina wambitie hau na kuminja ni umwe wa kwanjiririo turorwo wega tondu mundu mugi na mundu uhetwo department teo sensitive ya radii na mioyo ndagire gukorwo akirizonda mutumia ucio ni magi ukorwo ikarathi maikarete na professionals ya na gitaria mari na mone way forward ndagire guthie mugomo wa thirikari ndwagire guthie more than 2 weeks tondu tukuruci mioyo mingi muno na ndiracoka mugomo ugithiaga na mbere na ndenda tuke tugirite direct nature ya the plan ni tukurania atiriri ciuria igiri wa mbere hindi ri kuigua IG komeni arugama auga ati andu aria mararungana tumete marigitari aria mararungana matacokerio makinya maruru ma kiwatho
tondu ndagitari ni ukoragwo in that field undu ucio ukuigua atia kana ukuiciria atia mind ya komehana atia ni ona kome ugire ni ugire uguo na ke direct commanders yake mathio ati ma actima the direction hiyo yes no ndieciririe ni kome ugire kome ni mundu muthomu muno that guy is an engineer mundu muthomu muno na department ile athomeire ni kugira atuika ta kome githomo-ini uria thoma ici tuhana ri ni mundu mugi muno koguo ri no koro he tikuma wangire there was some force behind this tondu komere muone no uria ndimwona wona akiaria ri kiundu ta kiu ndangiuga tondu ndo hindi ungira thigari thi kahure professionals matari na haro marapiketi undu mara kire negative na matirathi makihuraga andu na mahiga toria gwakiri ende ya migomo eri engi marauma ofisi ino magathi ofisi iyo engi magathi magaikara thi makaria maundu mao ungimoria atire ni kuonania ti komo wauga no ni a force behind him and a force very heavy force tukiuka tugutiri horo wa kindu gigwitwo health na makiria mugomo wa marigitari no ni tukwariria ringi in general devolution in health. So health is devolved. Yes. A part of it is in the national government, but yeah. County government. Ena ndo maugiri atiriri ha. Devolution yekirwo ya urutiwa wira no besa iti ya devolve. Yeah. Diwe woni wakunire ku igoro rigi devolution ino yake ndogegwetwo health ministry no devolution ya ogimiona atia nitokire the right steps kana kurigana nawe egiatigirwo haria national government devolution ile gutiri kindu kiega giki kire bururi uyu thini wa gatiba ya 2010 ta devolution ya health yes tondu hindiria health yari under national government no ndo baigi mu no matakinyaga kuria thi good to the leadership of the health yari afya house nile ya devolution yari hirwori yes yari mwaji ko akinyirwo service kuria na leadership ikireho ko administration yothe ikireho kuhina wajiko nigetha mundu uria wi haria gwitagwo governor ri nado na CC akeri makinyirike na mahote kuona uria mathina maria mena wajiko mahote kumatatua yes umuri yari njega is the best mood ya wikati the only problem twekire na devolution ri ona tibesha as such andu mogaga ni biate batarudia governors matora manege na tibesha ni nini no tibia ni desiragia issue ya nene muno ya devolution ya ile dinari ni staffing workers yes todo adoria nukuna education education ni kitu dunia na bolia gidita gina ground yota okuria gina mashinani adoria metago human resource ri acio neo factor ila either ni succeed yes kadi succeed no how no thirikari ya regire kurekeri andu metagwo health workers ya tondu na ingi muno ri he commission maturaga maugaga ya health service commission commission yo yari ya unify na kwariria wakazi othe a thirikari nigetha ngoni promotion makaheo ogoni insurance makaheo ogoni ni kwandikwo kuna shortage gukandikana uria magiri tondu division no jora igwa mararoira mararoira ki insurance yao mararoira ki kwandikwo wira ni matiandikite mararwa niki mishara yao ni nini na nikiru system yothe gwite you see no korwo andu acio ni mari na a common house iria era maririria kuria kungi gutiri thina tondu ogo ni ndawa ni ciukaga no governor no ahote kurehe ogo ni infrastructure cia gwaka no ahote gwaka ogo ni maundu maya mangi mothe ma health ni kuhota gwika no thina uria munene wa devolution ya health ni workforce. Atari Dagetari, when the president says that we don't have enough money, let's live within our means. Ocean president, is it true? Ni diresi ya true.
Obo na solution ngugire. Obo wikindu ingi challenge na ingi muria wega eci uhoro ucio wa kiwega ni kwari uhoro wa mbeca. Bũrũri ũyũ wĩna mbeca nyingĩ mũno. Na mbeca iria irarehwo iratuĩka itironeka cia kũrĩha andũ aya rĩ nĩ mbeca ona ũtangĩciria nĩ mbeca nini mũno kũringana na kĩrĩa maretia. Tondũ angĩkorwo maretia 4 billion 4 billion wafikiria deputy president yiki rĩu ĩrathiĩ na kĩ ĩraheo 9 billion 9 actually nikugereka yogerekire tondu biria yahea kutambia ni takenjira tiriri 4 billion ya 9 billion kai official ya deputy president ya Ntawiro na tie in charge ya machifu tie in charge ya vigari tie in charge ya ki anyway ni aya ni adu workers only 4 billion ni yaga. I don't think that the money is the issue here. Issue the priority. What is the government priority? Priority ya thirikari ni health tio not besha ni nyingi. In fact ona governors yenyewe besha iria maheagwo kuria ni raira yao na ũngĩthiũrũra ũrĩa magayaga mbeca cia allocation yao ni kuona ka percentage karia kaheagwo ministry ya health department ya health ĩheagwo mbeca nyingi mũno. Nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ tondũ tũkũgira direct ya kĩndũ gĩgwĩtwo the plan ya President William Ruto. Nduno ya maminista marĩa meho Mithika Linturi, Ezekiel Machogu wa education, Susan Nakuminja, Murkomen, gatagate ka andũ angĩ matiganĩte a mũndũ gwĩtwo Moses Kuri. Andũ nĩ megũteithĩrĩria President William Ruto gũkorwo gĩkinyanĩria kĩndũ gĩgwĩtwo the plan tondũ mĩaka ĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũthira. Na ona amwe ya bunge matongoretio nĩ mũmbunge wa kũrĩa West Pokot Posi nĩ ugĩte atĩ ũma atĩ gũtirĩ ũndũ mũnene tuonete wĩkĩkĩte kũrĩ president nĩ mĩtaratara ararĩria. In fact akĩhingũra kanua gakiuga atĩ ona no endekithie President William Ruto akĩongererwo term limit. Macio mothe nĩtũgũkorwo tũkĩrora. Karibu sana Moses, thengi mũno nĩ gwĩtĩkĩra gwĩkinya gũkũ kwa Mũthingi TV. Kamũkĩra kagũkũ kĩgeithie mwĩrori witũ rũcinĩ rũrũ kĩmwĩra wĩtagwo atĩa no ũkora tũkĩambĩrĩria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thengi mũno kunikaribisha gũkũ kwa Mũthingi TV. Marĩtwa njĩtagwo Njorora wa Wanja kuma kũrĩa mwena wa Thika. Ngeithie oreri othe a Mũthingi TV ndimere mwa karibu nĩ ũndũ wa nĩgetha tũkorwo na ndereti ĩgiĩ bũrũri witũ ũrĩa ũhana na harĩa ũrĩ harĩa tũrenda ũthiĩ. Kenya nĩ na gũkĩra mũndũ individual na koguo no nginya tũngĩarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa hihi thirikari yarĩire na ũrĩa Kenya itũ ĩhana na ũrĩa tũngĩenda ĩthiĩ na mbere. Good. Thank you. No wakora tũmbĩrĩire tũkarĩgia ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ tũtanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo the plan. Na ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ na makĩria mũndũ ũĩkaine Susan Nakuminja. Kũringana nawe Susan Nakuminja fit to be the CS wa kĩndũ gĩgwĩtwo health gũkũ bũrũri-inĩ tondũ na mũgomo wa marĩgĩtarĩ? Current twĩna mũgomo wa mandagĩtarĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ na mandagĩtarĩ kũringana na gatiba ya Kenya mena right ya kũgoma. There is right to picketing nĩ ũndũ wa gwĩtia nginya haki yao na njuge mena haki nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga na nĩ wĩra mũnene mũno mandagĩtarĩ marutaga thĩinĩ wa Kenya. In fact ingĩũrio woni wakwa health na education thĩinĩ wa budget batiĩ gũkorwo ĩkĩheo lion share. But no njuge atĩ currently kũringana na ũrĩa economy hihi ya Kenya ĩhana no njuge hihi thirikari no ĩremwo hihi nĩ kũmahingĩria maũndũ marĩa ũrenda na nĩkĩo ũraigua ta mandagĩtarĩ marena demand nyingĩ. One of them marenda about 4 billion nĩgetha maheo hihi arrears iria mereirwo CBA ya 2017. But currently no njuge 2017 hĩndĩ ĩyo magĩtia CBA yao tũngĩcompare the economic status ya hĩndĩ ĩyo na ya thaa ici ũguo it's very totally different. Nginya mũkenya ũrĩa ũratũrora ya thaa ici ũguo no akwĩre atĩ in terms of economy nĩ cenjetie mũno, maũndũ nĩ mathiĩte thĩ tondũ nĩ twambire kũgũthwo nĩ ũhoro wa kĩng'ũki gĩa COVID. Na koguo thaa ici ũguo reke njuge nĩ hĩndĩ tũrakorwo na ĩrĩa ĩtagwo comeback ya economy ya Kenya. Koguo CBA ĩrĩa mandĩkanĩire thĩinĩ wa 2017
thaici ugo no ya ukinyania ndo economic status ire hana to thaici ugo no kurikaba to arikaba in terms of economy na koguo no njuge kindu kiria marageria ringi kuheo ni thirikari kenini hihi no moe kiria kenini kieho meteire kiria kingi giguka tondu otoguo ndagitera aiga maybe no tukorwo hihi thirikari ni priority agete gwikira thiini wa health no irameciria makiria atari mundu gwetu Mr. Njoroge turonia atari no guhoro wa 2017 naguo tori horo wa miaka 17 18 19 20 21 22 23 24 8 years down the line Girimitene hagira gukinyanĩria 2017 ikira niguo yandĩka rĩo yoka kumatua 2024 number 2 magoti no mararogotwo guko bũrũri-inĩ na mũndũ nĩ ekwĩyũria ũguo nĩ tũrarogotwo magoti guko bũrũri-inĩ no rĩu nĩkĩ kĩratũma rũtwĩrwo gũtirĩ mbeca kairari gĩkũ no njuge atĩ thĩinĩ wa ngirimiti nĩ hakoragwo period ya implement kana ya gũkinyanĩria na njuge hĩndĩ ĩrĩa ngĩkorirwo ngirimiti ĩyo nĩ ĩrakinyanĩra rĩ nĩguo ndaiga twakorirwo na igũtha inene thĩinĩ wa Kenya na to Kenya nĩ thĩ ng'ima twagothirwo nĩ kĩgũtha gĩa COVID na koguo tũtingĩahotire gũkinyanĩria mahinda macio tondũ mbeca iria twagotaga tũta igoti rĩa Kenya nĩ rarikana nginya gũkorwo na nginya tax free andũ marĩnginya matia kana thirikari yagotaga nginya magoti ma kũigana nĩkĩo ũtangĩahotire kana thirikari ĩtangĩahotire gũkinyanĩria mũbango ũcio thĩinĩ wa period ĩyo thaici guo nĩ kũrarogotwo magoti na nĩkĩo ũraigua nginya okorwo nĩ health ta sector ũguo nĩ ĩroka na mũbango ũcio wa SHIF nĩgetha ĩhote kũgũania magoti mangĩigana nginya nĩgetha mahote kũrĩha marĩgĩtarĩ njuge currently mbeca iria kana thirikari ĩronganio thĩinĩ wa magoti priority ya mbere ĩrĩa thirikari nĩraigua nginya President Ruto nĩ arekerera ngazo mũno aba nĩ kũrĩha magoti tũcoke ningĩ project iria ciatigarĩtwo kana ciatigarĩtwo thirikari ĩrĩa ĩreherire kana ĩrathire project iria cahotire kũrekereria president icio nĩcio aramba ũgũ prioritize nacio nĩgetha atigĩrĩre atĩ project icio nĩ ciarĩkia but I can assure you thirikari ĩngĩ na mbeca for now na ĩrĩkie kũrogota magoti mekũigana mandagĩtarĩ nginya sector iria ingĩ cia thirikari nĩ cigũkorwo cikĩgaĩrwo mbeca cia kũigana atĩ ndagĩtarĩ tori ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo marĩgĩtarĩ CBA ya marĩgĩtarĩ ĩngĩkinyanĩrio rĩ kwĩna ũgwati wa atĩ na arutani nĩ megũkorwo makĩendekithia CBA yao ĩkinyanĩre haya wamwe wa maũndũ marĩa mamũrĩkĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ interns Gatheti ya mũthenya wa ũmũthĩ ya The Standard nĩ mũrĩkĩte ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo interns teacher posting to junior school is illegal court declares atĩ gũpostwo kwa andũ arĩa maigĩtwo interns kwa kahinda karĩa mapostagwo kamwe komwe nĩ illegal nĩkĩ makoretwo makĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ona nĩ marĩ na CBA mandĩkanĩire na thirikari andũ arĩa marĩhagwo mũcara wa 20,000 no nĩ macokaga makarengwo magoti maingĩ mũno kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ hihi kũrũgamio gwa CBA ya marĩgĩtarĩ nĩ gũcũngĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ramenya atĩ ũndũ ũyũ wahĩtũkio kana twahĩtũkia marĩgĩtarĩ nĩ tũkũhingũra another explosion ya arutani na moke muge nĩ marendwo workers angĩ moke nĩ marendwo na koguo they only need to do it twabe tũrũgamia tondũ twahingũrĩra aya nĩ channel twakorwo twahingũrĩra what is your take on that kĩnjuge atĩrĩrĩ wa mbere njoke hanini hau thutha wa mũthuri ũyũ aria ũhoro wa CBA ya 2017 na rĩu nĩwe no ĩrarũĩrwo haha nĩ mandagĩtarĩ na ũhoro wa mbeca CBA rĩ nĩ contract ĩkoragwo ĩ contract is a legal thing na mwĩgũcaina ũguo nĩ ta magoti nona treaty iria cicainagwo cia country to country kana mathirĩ maya wonaga thirikari ĩgĩkua yakomba China yakomba Britain yokati macainanĩra ĩyo no tayo CBA ya workers ũrĩa wonaga thirikari ĩgĩcaina marũni noguo ĩcainaga CBA tondũ mũndũ ũrĩa ũcainaga CBA nĩ minister nĩ waziri na waziri nĩ thirikari ũguo CBA rĩ nĩ tarũni government yekatia ũrĩa government yekaga thirikari ĩngĩũka ĩngĩ rĩ ndiugaga ndikũrĩha magoti tarĩu nĩtwarathumbũrwo nĩ magoti marĩa moetwo nĩ thirikari ya nakũrĩ ndarĩ arauga handũ atĩ ndikũrĩha magoti mau tondũ ndirĩ na mbeca
ni mbeca mundu ethaga CBA no guciikagwo igucainwo ithiaga nginya karunjwo igoti-inĩ na igoti rĩa riba o ũraigua rĩrathire barikera andũ mathiĩ mawĩra no rĩo rĩratifyaga ũguo rĩ nĩ contract na ndĩagĩrĩire kũbunjwo no nĩ because makoragwo nayo rĩ nĩ kũrĩ negotiate mwikare thĩ mũrĩ negotiate ĩtwaratwarwo kana ĩke atĩa ĩrĩhwo ĩga mũrĩhe okorwo mũtirĩ mũ extend period ya kũrĩha iyo noyo mandagĩtarĩ marori o marĩa mandagĩtarĩ mangĩrwo maikare thĩ marĩ negotiate CBA ĩgathira icio mbeca iria marĩhagwo nyingĩ rĩ cirĩhwo na tamu ĩnenehe nĩcio thĩ no mũhaka CBA ĩke ĩkwo na noguo magoti mekagwo marũni mekagwo ucoke njuge atĩrĩrĩ economy ya Kenya wega muno tumĩrore muno na twarĩrie ũrĩa kũrĩ economy ya Kenya 2017 rĩ ũngĩciria mbeca iria Kenya ya budgetaga rĩ the budget ya Kenya yarĩ 2.something trillion 2017 current projection ya almost 4 trillion correct ũguo rĩ ti mbeca atĩ gutari na trillion ici projection ino ri KRA ni wehetwo ni kurogota na yarogota ri rigi shortfall ikoragwo ya bilioni milioni ta 500 maigana uguo mbeca ndiri yatuika issue mbeca kiria ciikaga thina uria tukora naguo ri ni expenditure tutigwetia mbia wetha ni ciethagwo no uria tu spendaga mbeca ri hau niho thina good no kwega no kaharia ngwendaga tori huru igi muthirire wa mbeca wa thirikari nituronire allocation ile raheo number 1 State House, number 2 Office of the Deputy President na kuhiguru kwa maundu matiganite Lesho guturaria muthenya wa rucio President William Ruto netanyetwo guthi kuhingura kindu gitagwo Bunge Towers nire huthirite muigana wa 9.9 billion Kenya shillings ya ke commission ni former president no riu muthenya wa rucio niguo gagithi kuhingurwo nona ikihinguragwo muthenya wa rucio iri na controversy niki tondu amwe abunge marauga lift itiraruta wira kungi wabici ngitire thitima ake magakiuga ati dekinya ni iri kirwa maundu mangi matiganite tuguruye priorities na muhutherere wa mbeca wa bũrũri wa Kenya thirikari ni kinyaga handu iga prioritize maundu maria matagĩrĩire tukariganirwo ni the major issues facing Wanjiku nyada njugi ati thĩinĩ wa thirikari maundu makome maybe maundu maingi undu wa mbere kwa administration for service Wanjiku haya undu ucio ungi ni service yenyewe you know there is the delivering the service na service yenyewe haya njugi ati bunge te yathi kuhingurwo ri ni hau niho abunge marithia nigetha gucirira maundu maria ma affect Wanjiku especially utocio wa health koguo njuge maundu mothe ni very very important tondu tutingithie korwo tina bunge no Wanjiku ni enda handu ha guthia guthondekera watho koguo bunge guthondekwo kwa bunge it is not we cannot say that it is a wastage of public resources because not turabatara bunge teyo njoke njire ndagitari atiriri thaici ndagitari thirikari tikuregerete kumanengera mbeca na niraigure nginya Felix Koskei na mahire 2.4 billion na yacoka ramerera atiriri ni mekwandikirwo the interns koguo tikuga ati CBA thirikari ndugite ati ndikuhingia kire igatiriri for now they can hold on nigetha mage na mbeca ri no mahingirie maundu maria marenda but for now the economic status of Kenya ri hihi no iremo ni kuhota kumahingiria maundu maria arenda na koguo currently reke juge uhoro nginya wa utangi wa mbeca ri thirikari ni rarora na kinyine kana njira nene muno na nikiria uraigire maana mucemanio wa kugeria kurora uria nginya wejibiri egiuka thi na nigetha tukorwo nginya turahota gusave mbeca tungihota nginya gutwara sector igita icio ya health na hihi na mona wa education koguo njuge thirikari it is working na nijue president nginya mwenye ndarakoma na nijue president mwenyewe ena hihi ngoro njega nginya guteithia nginya mandagitari koguo ni tuthiite wega ni tugirwo wegi kindu gigutu economy ya bũrũri wa Kenya yes kaundu kariri kirio kuretie ya interns andũ acio intern ri thĩinĩ wa health profession ri kiambĩrĩria harĩa yambĩrĩirie internship ya health ri yambĩrĩirie na profession ya health
ya tikini asha internship ya health koretwo kuo from the inception ya training ya ndagitari na mundu wetagwo intern ri ni ndagitari qualified hapo aitule ndandu mamenye wega na mageretie kuga ndagitari mageretie kumera muno mundu wetagwo intern wa health ni ndagitari qualified arikitie gukuru areka practical akahituka kirie kagari arehagwo thibitari under consultant yacio nigetha agĩe na exposure na getha acoka auma scenario ya training ire no atumwo thibitari ingĩ utari na consultant ya na atuke no consultant kuriko thibitari nĩcio gũtirĩ kĩndũ ndũngĩthiĩ gũtesti ndagĩtarĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ gũtesti mwana harĩa anacoka nĩguo kana ũrĩa ũngĩthiĩ wĩ engineer ũtesti ngari nĩ kũhingana tino kana ndikũmĩhinga ndagĩtarĩ ũguo tiguo mahana ndagĩtarĩ angĩkorwo na kaũndũ aradoubt ndagĩrĩire kũhutia na nĩho maigagĩrwo andake andũ aya consultant ya nigetha mamenye wĩra nigetha arekererio kũrĩa rĩ ndagathiĩ gũtamba na life tondũ njugire atĩ ndagĩtarĩ gũtamba na kaũndũ kanini nĩ muoyo no profession ya ingĩ mũno rĩ iraga no hold kũruta wĩra ũmũthĩ ona mweri mũgima na harĩa waũtigĩrĩire no ũkaũkorwo no muoyo ndũrĩ handũ ngiuga reke tũhũri ũmũthĩ nĩ ngakora rũciũ that is internship rĩu rĩ andũ aya marauga atĩ internship nĩ marahingũra rĩ nĩ kũhingũra Pandora's box yaha atĩ angĩ arimũ moke angĩ moke atĩ aya nĩ andũ nĩ posters maroka kwĩta internship nĩ specific ti andũ othe asha ti andũ sasa ndio kile tukwambia na ihoro igiri kindu gigwitwo the plan President William Ruto ni arugoririe kindu gigwitwo the plan kiuria giakwa kia mbere very simple direct the plan ni raruta wira ni ndĩreciria atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ Ruto thirikari ya Ruto yarĩ na kĩega ta manifesto yake ũngĩthoma manifesto ya KK government ya UDA no ririkane ũrĩa manifesto ĩyo yathondekirwo uririkane delegation iria ciaikarire thĩ ciaikaraga kũrĩa Karen magĩthondeka nyamũ ĩno ikiatia Ruto hau niho akinyete no riu ni tondu niyo repercussion ĩrĩa yagĩire no ri andu mariatire ndangĩthie hau no hau riho riu ari niki gitumia kuya kugo niki rikore ndĩreciria ni undu wa ndauga uguo ni undu wa rĩrĩ the plan ĩrĩa tuthomaga KK government manifesto-inĩ yayo implementation tutiramiona on the ground implementation hena thina tutiramiona ni handikirwo wega ni nyandike wega muno no iha on the ground to the ndi wori wa kudio the plan ni hana ta tondu ona wakirikite kanoni na dio wa kudio ko kana ni raruta wira mundu gwito ndagitari haha ringi ni weganaga na thirikari kianjugi atiriri one of the challenges tuko nayo twita Kenya ri tuyada turiro umuthi rucio kuhinge correct just 2 years kuma thirikari ino yaingia ya just 2 years just kuma wathanine now we have 3 years to come Reke njuge plan ile yari na thirikari ino ihore undu wa mbere wari agriculture wari health care housing and settlement hari na micro small and medium enterprises taru ngirora uhoro wegi agriculture thirikari ni geretie muno especially ginya go subsidize ginya fertilizer yenye ni koretwo ki arimi apart from riu kiundu giki uronie gioka giki giko ya sabotage maybe here kana health ucidingi ciake cirageria kurehe uguma nigetha makarehe ginya fertilizer ta yoguo and yake ni muno we Ruto at least ni President Ruto at least ni aroire ikinya na ginya kambuni ile ra supply fertilizer icio fake ginya na era higa uhoro wegi agriculture ni geretie muno undu ucio ungi wegi health care ucio ndagitari hihi ararĩrĩria reke njuge thirikari ni irageria na ni yukite na mitaratara through the SHIF na ni sure muno yarikia uko implement 100%
health care thĩinĩ wa Kenya nĩ gũkorwo na ũgarũrũku. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wĩgiĩ micro and small enterprises business. Hihi ũhoro wĩgiĩ youth fund na women fund rĩ, thirikari nĩ ĩrageria nginya kũrehe investors cia kuma na nja. Na ikĩrona nginya nĩ ĩrageria nginya gũthondeka igomano thĩinĩ wa Kenya cia international nigetha gutigirira ati ni raguciriria aigithia kuma na nja. Ningĩ aigithia mangĩgeria kana mangĩhota gũka thĩinĩ wa Kenya ni gũkorwo nginya ĩgĩ-create opportunity nyingĩ mũno thĩinĩ nginya he youth ya Kenya na nginya arĩa angĩ mata the jobless. Na nĩ ĩrageria nginya gũtigirira ati nĩ connect nginya Kenyans, the professional Kenyans hihi arĩa me jobless nigetha nginya mone nginya mawĩra na nja. Haya, aburugamire hau. Doka ngithikageria uguo kahora niho ngukuria kiuria kiu wagwita two very most critical sectors. Health, thaci uguo turaria ndungicoka kana ndio woni waku ni guka kuga ati health sector ni irugametie riri marigitari magomete for 33 days. Number 2, agriculture. Na uguo tohoroigie mundu gwitwo Mithika Linturi uguo turaria thaici arimi ona matiragu the subsidy, the fertilizer subsidy tondu wa maundu maria maragethie na mbere. In fact, Deputy President arugametie akauga we only had 50,000 bags cia fertilizer eno. Government spokesperson akirugama akiuga akeana a very different number. Moses Kuria akirugama akiuga quality fertilizers yari 2,000 bags. CS Linturi thutha wa guthigina muno haha Senate auga yari only 3,000 bags. All of them same government, different languages. Number 3 no agotohoro igi opportunities cia mbeu njithi. Aiko kuri na andu meriru mawira muno ni thirikari iria thirikari igeka campaign yari andu megwitwo the young people in this country. But adola tuikarete how and the now na ni mathite na kuga matiri mona these opportunities. Mundu gwitwo Njoroge mundu maya mothe ina na atisherere kuringana nawe ni makinyaneire na iko ni makinyaneire ri tatwire niku. Haya, undu wa mbere ngugite ti mothe makinyaneire but he maria makinyaneire mamwe. Good. Uhoro wigie toyo wa ya mbere ya health sector. Yes. For now no tuge dekinyaneire no he na plan kana mitaratara ya thirikari irathira mbere kwarira. Yes. Na ne hoda igatirire tungirekie mitaratara yo kuhitukira SHIF ri health sector ni gukorwo nginya ikiyukiriria. Undu wa keri, health sector ungithithini wa mashinani ri thirikari kuhitukira the national government also the county government ndukarigane no atikigena giki ke thiini wa county government ri kiuma kuma kuri national government yo maheaga. Na koguo ungithie thiini wa mashinani kana kuria mashinani ri okundu hiine kurako ma health centers gukira nginya mbere. Koguo maybe katithio karia tutigite hanini ri maybe ni uhoro wa mandagitari and I'm sure oguo Susan Nakumicha araigire maundu ma ndagitari thirikari ni irarora kuhitukira njira yo mo ndaiga ni ndageria muno hihi ko implement CB yo maraiga ya 2017 no kiria matangihota tha icio guo ni ko implement fully o ure ndagitari iga hihi no turemo ko implement fully tha icio guo but in very near future thirikari ngiona magoti ma kuigana ni kugeria muno na njira nene gutigirira ati ni amahingiri maundu maria arenda. Good. Bohorere ho tobe turugamire ho hakiri gwitwo health. Ndikana mundu witwo Njoroge ni uramenya ati Linda Mama ni arugamirie na no ari horo wigie mashinani andu arĩa mekuria mashinani maramukira ati utungata uyu wa kindu gigwitwo health na njira iria yagiriire. Project nyingi muno na iria ciakinyagira Wanjiko ni ciarugamirio. Oria ngugite maundu undu wothe kana njira ciothe ri gutire njira yagaga ithioro na bumps. Maundu mothe matiagaga hihi matiagaga challenges. All no challenges waguo. Na koguo thaici tura implement uhoro wa health care plan hena charity thaici guciari na mama. Na I'm very sure thirikari ingigeri kurora kana yarikia kurora uhoro wa health care ni kugeria njira imwe ya SHIF ni kuhinga marima maria hihi mbeca ciuraga ta icio cia NHIF na njira imwe ya kuhinga ni kurehe SHIF ni undu wa kurehe kana gu coordinate maundu megie health services ya andu hamwe na nigetha hote kuona mbeca iria cirihotaga nginya kugaramia okorwo ni kandi yo ya NHIF ri kana SHIF ri ni hotaga nginya guthi kurukamira mutumia tocio thiini wa thibitari kana thiini wa maternity. Koguo njuge hatiri undu urite kiria thirikari ikite ri ni kurehe hamwe services iria cirakorwo ci okorwo ni hare na Linda Mama okorwo ni hare na hi maundu mangĩ okorwo ni uhoro wa cancer te ugathia kuriha mbeca kana andu
gutwaragwo India ri maundu macio mothe nimo irehete hamwe thiini wa SHIF teo koguo njuge hatiri undu urite kiria kiho ni challenges iho na gutiri undu na gutiri undu thiini kana ungenda ukowe successful wagaga challenges ta icio na koguo after that ni tugukorwo tukiovercome ta thirikari na nigetha nginya maundu mothe ma hospital makome sawa. Talk of agriculture ni kutetea uroi agriculture. Yes. Njuge one of the success ya government ino government ino gikara keigira ni warikana fertilizer yakoragwo 7500 yes yaigira na agaririe kureharehe bei iyo igikinya 2500 uhoro wigie hihi minister kwaria mugaro uyu akari owe nicio ndirakora gutiega tondu tunini but generally tungiuga thiini wa agriculture thirikari ni irageria na nikio urakora nginya okone magetha maria turagetha ri ungicompare na hau gabere ri for now no tugi ati bururi ni wahota hihi kwihunia wega ni undu wa migiti kana mitaratara irareo ni thirikari ni rona nginya demu cienyewe tau ni uguthia gatondu north ni kurarehe nginya demu ingi tondu thirikari ni irageria kurehe maundu ma kana ni iratambura agriculture ta gitugi kimwe gia kukiria wonjoria thiini wa Kenya. Haya tukiri horo igi kindu gigwitwa agriculture no tutariria wega na ni nguria na rikiuria giki o tukiri horo igi agriculture kiuria kimwe very direct and simple is Mithika Linturi the right person to head agriculture in this country? Kuringana ni Mithika Linturi for now ri ni ageretie mwenyewe but agikonda kinyanirie ikorore afati gutwara thiini wa bunge aigero kabiro agikonda kinyanirie ikorore eherio andu hena andu makaruta wira na nginya mundu gutwo Njoroge ndika ne njui ni wikite analysis yaku no he kindu aguru menye at before Mithika Linturi became the CS atana tuo CS na atana thomo ni president rito ria kire thomo ni president William Ruto andu ria to hinde wigiririki wa guthie nyumba ya iciriro ni mahitukirie mundu ucio Mithika Linturi ni karire mbere ya abunge aria ithu twathurire na makimuhitukia Susan Nakumincha otaguo all the CSs mbere ya makinya haria ni tugucoka hau ndagitari twari horo wigie murutire wa wira wa thirikari na makeria the plan ya bururi wa Kenya economically turugameire ha eke njuge uhoro wa thirikari ino ri ni undu muritu muno na njoke huti hanini thutha njuge atiriri thirikari twamithurire 2022 riu ina miaka iri good history ya bururi uyu ri mwaka wena wa thirikari wetano wa thirikari ndurutagwo wira ukoragwo wa campaign correct thirikari yothe ya Kenya no tukuma riria cianjiriirie riu kuma 2002 ntuwe irutaga miaka yao ina riu thirikari ino turamea assess na the 50% yayo yagire uko erutite tondu the next 2 years ona riu ungithikiriria tondu ni turagithie ruruka guku ri ni urona andu already manjirie kwibanga aria marenda ite ya so by next year ri ni ukwanjia kuigua ni uyu ni governor uyu ni MP uyu arenda kiuru na riria siasa ikwambiriria uguo ri thirikari ndiri wira rutaga na ni tuwe uguo thirikari iria ino irathirire ri muthuri gwetwo Ruto na government ino yake ri mena yo ri mambiririe siasa 2018 mathire miaka igana ina tiga ni Uhuru wakirire na Raila manyitanire magikira ri gutire wira ungiarutirwo tondu ni tuwe siasa haria itwaraga politics economy yes economy ithukagio muno ni politics ithiaga na siasa tari ni kwega muno tondu gutire na politics this is the right time ya government ino gukora kiruta wira tondu riu mundu uri orona mithogovaga ri thitiraira yes thitiraira ndarakihurirwo kando ni rutwarerwo athira guku ni ona ndararia riu ino ni opportune time ya thirikari ino gukora ika the right thing na riu ni utorania tiriri the plan ikinyete hakuri no plan yayo ri ni hodira ikora tiriri ungikorwo plan ndikitwo miaka iri ri miaka ino engi iri tigarite ri ni turweciria ni gukorwo ikirikia agiko 50% yayo yagire gukorwo implemented riu ri tungireterera kuga atiri the other 50% ni gwikatia plan ya thirikari ino yari njega muno health sector
agriculture iyo muthuri warari horo wayo eke tuge ni kuna agriculture eno ithui kiria twikite we are very fortunate tondu Ngai ni atuheete mbura kuma last year tukoretwo na mbura na thirikari ino no ndire muthuri ndimwire atiriri tutikae kumihe credit na irio ciukite ni mwathani utuhe mbura ni mbura ona ti fataraitha ni ino turaheo ya mahiga last year yari njega tondu yake ona ndiakiri the right thing tondu ni oi fataraitha yo yendagio 2005 ni ria twahetwo kuma Russia na twahetwo fataraitha ria yagirire ya yokire Kenya ri fataraitha ya Kenya ri uria mekire ri niko rebrand ya rebrandirwo makimetwara factory makimegarura makimeanjia potent area yari igicokio thi na ikingihio nitako multiply multiply na nikio wonire fataraitha yoka thi tondu agiko twahetwo in the first allotment twahetwo 34 million bags no riu cia multiply ro igithie almost 9 million 90 million bags riu ri no muhakenge agicokire thi kuma ngiri mugwanja nginya 25 no hatiri undu munene thirikari yekire ni mbura yaurire ona riu ni ati ona hau hakiria kindu gigwitwo the agricultural sector in this country agricultural sector twaire kuona riri tutige ko focus muno na andu aitu a Mount Kenya twaragie ma na tutige ko focus muno na bebe tondu ithuira Mount Kenya na ti bebe tukiria bebe iriagwo na guku western na ruguru na ku guku ithu turia kabutu rita rimwe turiaga waru tukaria mboga tukaria ki mbeca citu tuonaga na kahua tukona na macani tukona na iria these are the issues tariu andu Mount Kenya kindu kiria magire gukoma makirora ri thiini wa agriculture ri ti bebe magire gukora makirora kahua gaitu ri kana tuhe mbeca cigana macani maitu ri kana tuhe mbeca cigana avocado citu ri tuhe mbeca cigana iria ritu ri tuhe mbeca cigana that is where we should focus agriculture andu a bebe ni aruguru andu aigwa ni na kuria andu a thamaki ni na ku ithui Mount Kenya ri niki gitu turona ki improve that is the question oyo mundu gwitwo Njoroge hane gutucokeria kiuria kiu ithu andu Mount Kenya kiuria kinene niki turona kumanagia na kindu gigwitwo the plan ririkana one of the entities andu ya mateithiririe president na njira nene ni uhoro wigi kindu gigwitwo ti andu Mount Kenya tondu kwirikana ite andu Mount Kenya ni mathurire president na ngoro nene muno na kiyumiria na njira nene tori horo wa miaka iri tugu ndagitari arauga na nagucoka na ningurie kiuria ndagitari no hau ni tugukinya economically andu Mount Kenya tukinyite ha ni njiraga kuigwa rimi makiuga atiriri o juzi hana ni ngatheti ya taragiria ni kabahindire kore na brokers sector-ini ya kahua tondu ni monaga mbeca thaici kurerekana gutire brokers mationa kiuria kia niki kiraria kiria kingi na tuna munini wa president hau rakenjuge ucio arekia nake munini wa president deputy ni akoretwo akimake a lot of efforts tarau ni uraiguire the last financial bill yari uhoro wa kuhitukia arimi mahage 5% ya produce ciao na deputy president yake aikinyana na ihenya muno na gethi na kitetera arimi thini wa executive na igoti riu ndiramba kurugamio undu ucio nge no wonete ona deputy ni wete ginya hihi kana arimi ginya akahua agethi kumethera thoko na nja na the farmers kahua no makwire ati bonus iria marahirwo last year mwaka ukirikia iria aiga iguru gukira mwaka ucio ungi wahetukire wa 2022 uhoro ginya wigie wa makadamia thoko ni irathiite thi muno na ginya bei urakora ginya mathiko-ini ginya makihuka deputy president aretha arimi ari othe mari mohoro wigie makadamia na arameta mucamanio na araiga ni guthondeka watho uria hihi gutwara bunge kuhitukira majority leader Kimani Ichung'wa na nigetha matigirire ati ni marehe kindu gitagwo minimum guaranteed return ya kuga ati okon makadamia maitu ma Mount Kenya region gutiri hindi magathi thio ya he kilo 120 na ginya iria yenyewe ni njui na mibango ya gutigirira ati
maundu maria mara affect sector ya iria thiini wa Mount Kenya region hau ni turamutrust ati maundu ma Mount Kenya ni ekurora koguo hihi no tukone turathite thi in which I agree maundu matiari mega last year but this year maundu maria kana mitaratara iria thirikari irekira kuhitukira our able deputy president Rigathi Gachagua by the end of the year I can assure the farmers from Mount Kenya ni megũkorwo makĩigua nginya ũrugarĩ wa mbeca thĩinĩ wa mĩhuko yao. Koguo in short twenda kuga atĩ kwĩna hope na kĩndũ gĩgwĩtwo agriculture na mũrĩmi wothe wa kwĩra rũcinĩ rũrũ na amenya no amwe mwĩhoko wamwĩra atĩ gũkinyĩria mũico wa mwaka ũyũ nĩ megũkorwo magĩikia mbeca icio tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Haya tucoke he mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ nĩ nyuma ngũria kĩũria o tũkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo the plan nĩ tũrire wega tũkĩambia manifesto ĩrĩa yandĩkirwo na implementation yayo nĩho thĩna good ndenda tũroria atĩrĩrĩ maũndũ nĩ madivertĩtwo in this way twathi bado tũkĩhutagia ũhoro wĩgiĩ ũteti to kĩrĩa peke yake tũrania atĩrĩrĩ nĩ kũgĩte diversion ya maũndũ tondũ wa rĩrĩ William Ruto the president of this country nĩ akorirwo agĩtabania kampeni akiuga atĩ we ndarĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ ingĩria o mũndũ wothe thirikari-inĩ opposition nĩ gũikara ya opposition na thirikari ĩtigwo thirikari gĩtũmi gĩakwa kũũria ũguo nĩ rĩrĩ nĩ tuonete ta priorities icenjetie tondũ we are now talking of a very different song mũng'ethanĩri wake mũnene mũno Raila Odinga thaa ici ũguo president tondũ ũrambĩka thabarĩ cia gũthiĩ kũmwethera gĩtĩ na rĩu ngwĩciria nĩ tũgũcoka twarie nginya ũhoro wĩgiĩ ũteti wa Mount Kenya tondũ Rigathi wa Gachagua nĩ mũndũ mwonekanaga very bitter na Raila Odinga na ngwĩciria na nĩ twakĩonaga maũndũ macio no rĩu rwĩmbo nĩ rũcenjetie tũrora nĩ atĩrĩrĩ the plan ĩno nĩ twistĩtwo ĩgatiga kũrũmĩrĩra manifesto ĩrĩa wakwa watũtarĩria nĩ yarĩ njega mũno kwandĩka no implementation plan ĩgacenjio kana ĩgatwistwo implementation ĩgatuĩka nĩyo thĩna rĩu kenjuge ũhoro ũcio nĩ wa ma maũndũ mau ũraria nĩmo mekuo tondũ ona mũndũ wothe nĩ arakĩona atĩ thirikari ya Ruto ona ithuĩ arĩa menja nĩo maratuĩka shocked kuona atĩ Ruto ũrĩa warĩ na thĩna mũnene mũno na andũ aya opposition rĩu nĩwe ũcio ũnyitĩte mũndũ ũyũ gwĩtwo opposition leader Raila gũthiĩ kũmwethera gĩtĩ na gĩtĩ kĩrĩa aretherwo nĩ kĩa nanja niĩ no nyende mũthuri ũcio aheo gĩtĩ I have no problem with that na thirikari go support nĩ kĩrĩa kĩayo nĩ wĩra wayo tondũ no mũhaka agĩkoe kuma Kenya rĩ as a government nĩ yagĩrĩire gwĩka atĩa propose ĩmũnengerane no ũndũ ũrĩa ndĩrona mũritũ mũno rĩ nĩ president Ruto gũtiga wĩra wake wa kũgovern Kenya agathiĩ gũtuĩka nĩwe ũrathiĩ gwĩka lobbies in those countries on behalf ya mũndũ ũrĩkũ yes mũndũ ũrĩa mũthuri ũyũ angĩkire thirikari policy nĩ ĩrĩkũ twetĩra atĩ twaneana candidate twĩna minister wĩtagwo wa foreign na diaspora Musalia Mudavadi ũcio nĩ wĩra wa Musalia Mudavadi nĩ athiĩ akarombe nako the president wĩra wake ti wa gũthiĩ kũrombe na kũnja twĩna issue nyingĩ mũno gũkũ Kenya iria ĩrĩa gũkorwo agĩka na rĩrĩa areka ũguo na kũnja rĩu bũrũri na andũ othe tũrona atĩrĩrĩ tarĩ opposition areka atĩa aramazo tondũ rĩrĩa ara front mũndũ ũrĩa na nĩwe ũrathiĩ nake country to country nĩ kuonania rĩrĩ ena interest other than this guy gũthiĩ na kũrĩa njarĩ president Ruto ena other hidden interest itaraumĩra ĩrathiĩ nĩkĩ tondũ tũreciria ũrĩa areka rĩ nĩ arona leadership yake rĩ already nĩtegwĩte tikiria na nĩ arona mũndũ ũrĩa ũngĩrehe thĩna mũno rĩ ona kũ implement the plan ĩno yake rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ nĩ Raila angĩhota kũmwĩkĩra njege kerĩ amũtware nja na akire na kũu rĩ tondũ gĩtĩ kĩrĩa kĩa African Union rĩ nĩ kĩrĩ rules atĩ wĩ president wa nyamũ ĩrĩa gĩtĩ kĩu araheo ndagĩrĩire gũkorwo agĩka local politics rĩu rĩ athiĩ na kũu no nĩgithe ndakĩherera local politics na gũkũ thĩinĩ wa Kenya rĩ opposition nĩ tũĩ ithuothe nĩ mũndũ ũyũ ona Kalonzo ũyũ ona angĩtinda akĩaria na mathana hau rĩ matirĩ hĩndĩ mangĩkinya status ya Raila ũguo Raila atarĩ ho rĩ president Ruto egũkorwo akĩruta wĩra wega mũno
neo agenda nayo ya kweheria opposition Kenya nigetha maundu maria arenda gwika ri eke atari na mundu ramupush. So the plan is gukoria tiriri na itanaruga kwe mundu gwitwo Njoroge no agu ni ukorwo keep the president in check. Mundu ra ire ku keep the president in check ri ne bunge one bunge no muhage ko very active. Correct. To ndio akihitia handu bunge agire gukorwo kiaria. Yeah. The next one the opposition leader. Nona? Age mazo bunge ri tondu bunge ri already ni tuki bunge ya Kenya uri agikire. Bunge ya Kenya ameririo o tutathi. Aho nyuma ngorie. Shuria shikogere kana kwa mundu gwitwo Njoroge ngorie tiriri. Do we have a 13th parliament ngorie kia mbere? Right now do we have an opposition leader? How ni uturashoka? Tucoke mundu gwitwo tuthihe mundu ugwitwo ti Njoroge turanie tiriri. Nitwariria bado uhoro wa kana diversion ya kindu gigwitwo the plan. Turanie tiriri. President William Ruto ni akinyire handu akidivert focus yake kuma kwi the plan otoria atwirire kenjuge ndaya divert na in every success kana no juge peace ikoragwo ingredient ya growth and development. Good. Koguo thairia Ruto arenda hihi maybe kana ara campaign ya Raila nigetha atuike chairman wa AU ri tikwenda ati arenda ehere nigetha age area checking ya opposition Yes. Kiria arenda ni favorable environment ya kumhotithia kuruta wira na ndagitari onake no etekanie nani atiriri the thirikari iria cietukite haria Raila hihi anathie agathumbura hanini uguo gutire wira uhotaga kurutika na nginya ona ma president aria othe mahitukite aria marari mbere ya Ruto onao ni magereti na njira nene including president Moi ni mageragia na njira nene muno kana ku make peace kana kurehe iguano kati yao na Raila nigetha matigirire ati ni kwagia thayo wa kumahotithia nginya kuruta wira. Koguo reke njuge ti ati president Ruto ni kwenda ngenda Raila athie nigetha hihi ahota gwika maundu matari mega. Kiria ngenda ni environment kana mazingira macio makumuhotithia we mwenyewe kuruta wira hata na distraction ile nene. Kuga Raila Odinga no ahotomie uruti wa wira wa president. Ona ni gukora Nairobi uria kwa nahandika. Eni na niki twanegenirie mundu gwitwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta eta Raila Odinga thirikari-ini. Reke njuge nie ndiare wa mwana ucio muno kumunegenia. I was one of those aria ma support thayo to ni nyendete thayo to ni enjoy handu hangi thayo wira ndungirutika no gu da supportire president for the former president gave icio guore no gu ginya tha icio gu support Mr President Ruto arehera Raila hamwe no tikuga ati ni turaga opposition. We have very able opposition leaders akina Babu Owino he akina Sifuna aria mangihota counter check thirikari acio ni igioria nao Raila agethia tuika chairman wa AU ri nao mathie na mbere wira ucio wa counter check thirikari nigetha wira hota kurutika wega. Wonderful. How ni tugucokeria uhoro wigie the next generation ya dole tugiuga ni opposition leader riu ni tweherie mundu gwitwo Raila Odinga in the face tondu Raila riu hari akinyite ni giturwa riu kiu kia na niho turakihumoera tuta Kenya athie akigira hane handu twotigira mundu gwitwo ndagitari. Do you have an opposition? Do you have the 13th parliament in place? 13th parliament ya ne hatikoragwo ni hari ikuo by virtue of the constitution ikuo twina bunge twina senate no ni party ya executive ne atonyire tondu riu ngirora thirikari ikugia na majority in parliament especially both parliaments bakoni yo mena majority andu aya ngimetagwo minority ri matikoragwo na say. Yes. Na thirikari no kuma kiambiriria ri no wonire uria president Ruto ekire riria yatonyire uguo ri the first thing ambire kwetha andu aria mari opposition mari Azimio matonyete na Azimio akimarehe magitonya UDA kana magituika part of the government ya president Ruto uguo akigia na majority. In fact ni aige aya na magiti ya matiri undu munene magika tondu Ruto ona riu ri kiria tari nakio no majority iria yetagwo super majority ingicenjia katiba no
uria ndirona uria areka ri riu riria uronire anjia kuoya MPs ya UDA Azimio akamarehe ya Rang'ata tariu Nyanza MPs ingi muno ni matonyete thirikari akoya a Coast magatonya aria angi magoka magatonya kiria President Ruto aretha ri ni agie na super majority eherie Raila ambe athie ni Raila niwe kingpin wa opposition amweherie acoke agerie kubai he's good the guy is so smart na kona maneuvers cia gwikatia cia kwariria andu aya ni ekumarehe agia super majority gutiri katiba igukorwo ikiruta wira Kenya. Haya, opposition leader nituruga ni mundu gwitwo Raila Odinga no rio gitongoragia ngwataniro ya Azimio na nigukuria kiuria ndagitari turania atiriri does it mean that this country degeran itari na Raila Odinga? Country no Iran wega muno atari kuo, but who will keep the government in check? Kiria turenda gukorwo na kiuri no bunge parliament people andu aria turathura bunge cieriri makorwo ni andu marathurwo mathie magatetere Wanjiku. Good. Not andu marathie ni undu wa nda ciao na family ciao na ciana ciao. Yes. Angiko mundu uria turathura ta Wanjiku turamuthura athia tutetereri tugie na andu tacio ati nio matonya bunge cieriri no mahote ku counter check thirikari utali na opposition. Good. Without an opposition. Tulso ke report ya kidu gitwo na ndiko ni yendekithiti ati gitikia official opposition leader gikorwo kiri katiba-ini ya bũrũri wa Kenya. Na those are some of the changes iria thutha wa mirurungano minene guko bũrũri-ini maikarire thĩ na magĩũka na makidraft na makiuga ũhoro wa two-third gender rule, gitikia office of the prime minister, gitikia office of the opposition leader, gatagati ka maundu mangi matiganite. Hari turanagia atiriri ndagitari kuringana nawe. Yes. Should we have an opposition inside government? Todo Nadco report ni kuhituka, that is automatic. Ya hitukari ni kugati ni tukona gitikia chief opposition leader na two deputies. Gitikia kikire fandago ni thirikari. Which means mundu uyu ari fandago na kaheo besha ni thirikari. Wafici yake in short eri fandago ni thirikari. Tukora ni etiriri. Is Kenya in the right hands ya opposition either ni wa thirikari kana opposition eja ya thirikari? Tuabi how? Ndĩreciria atiriri ungirora the plan turacoka haria ha plan that is that plan is mood ogohe mundu wahuraga opposition ni President Ruto. Correct. Todo ni uririkanaga BBI thini wa BBI ni hari na establishment ya official opposition iyo yari imwe ya haro iria twari nayo aria twari Azimio niyo yari nene muno haro yo na thikari no ya muthuri yo opposite meka campaign no riria matonyire ri ni mari araizire ati ndungihota gwika ku govern utari na opposition. Correct. Na opposition iri urenda ri ni opposition ungihota ku manipulate not the opposition radical todo opposition radical ni iri ikarite kuria ja itindage kufacete no ungihota kumirehe thiini ri no me finance ri na wike maundu maria mangi mothe irenda ri offices icio ituike established na opposition igukorwo na government in waiting because that is what essentially gitikiu kirahingurira mundu ucio ahe opposition leader ekuheo nginya agie na office full. Exactly. Ona is a government in waiting na nire finance ago ni thirikari kiria twina thina nakio ni principles andu aria mekuheo wira ucio ri are principled people kiuria ni kana ni mekuhota guceka thirikari ino good kana meguthie kuu maiganire todo magithi maiganire kiuria kitoke mundu gwitwo njeru atiriri kuringana nawe opposition ego ni ukoro no wendekithie opposition igire thirikari-ini kana maikare meja wa thirikari na turori uhoro wigie ginya democracy ya bururi kana ni igananite gutigirira ati ona opposition ye thirikari-ini no ikuruta wira wayo na hau ni ndagitari tugicokeria guka ukoria atiriri agikorwo turakiuga opposition
thirikari-inĩ kana nĩ ameirio nĩ thirikari bunge nĩ ameirio nĩ executive tugicoka nĩ gũkũria atĩrĩrĩ in short nĩ kuga our 13th parliament has failed tobe tukihaye mũndũ gwĩtwo Njoroge yes kenjuge nĩ gwĩtĩkana na ndagĩtarĩ atĩ thĩinĩ kana opposition ũkorwo wĩ thĩinĩ wa thirikari na gũbanwo nĩ thirikari rĩ ucio ti ũndũ ũngĩgia ĩrute wĩra na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru tondũ angĩkorwo nĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa constitution rĩ koguo gĩkorwo ifadetwo nĩ thirikari constitutionally koguo opposition yenyewe rĩ no iko ita somehow independent although irakiheo mbeca nĩ thirikari rĩ but in terms of kurora thirikari rĩ independent tondũ constitution na ĩngĩkorwo thĩinĩ wa constitution ko iramaanisha gũtirĩ mũndũ kana thirikari ĩngĩmĩeheria koguo angĩkorwo kana tũgĩkorwo na atongoria aigĩrĩrĩki atongoria moe wĩra wao atongoria mena ngoro ya gũtũmĩkĩra Wanjikũ rĩ ndikuona ta angĩkorwo na thĩna opposition gũkorwo nĩ irabandwo thirikari-inĩ good tukuna harĩ thĩna nĩguo haya kĩtũrania atĩrĩrĩ nĩ tũraciria tũkauga wega atĩrĩrĩ funding kuma kũrĩ thirikari ngũcokia thutha mũndũ gwĩtwo Njoroge we have independent bodies in this country twina IEBC twina judiciary twina executive na twina legislature nĩ tuonete mũndũ gwĩtwo Njoroge na tũrari ũhoro wa bũrũri wa Kenya gũkagĩa na ngucanio gatagatĩ ka executive na judiciary executive ndondo hetokio judiciary ikauga ũndũ ũcio ndogo nĩ ũkorwo kĩhetokio and what results to that andũ nĩ mbeca mahingagĩrwo meragwo gũtirĩ mbeca yet gũkũngĩ mbeca nĩ irauma no cia executive nĩ nyitĩtwo sorry cia judiciary nĩ nyitĩtwo nĩkĩ tondũ nĩ mararega gũ comply na ũrĩa thirikari ĩrenda kĩũria gĩko nĩ gĩkĩ how do you tell Kenyans atĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ nĩ ekũhota gũ spot check mũndũ wĩ thirikari-inĩ in a country called Kenya black and white to yanema if right now as we talk Raila Amolo Odinga uria watafanagia mirurungano tha iciugo tungiuga he is now in the government dararia mugomo wa marigita dararia you see mundu ucio ru handu hangi donire bill ethiete ya kuhitukia nyumba na riu twari uhoro uria wiho parliament nginya abunge azimio ni mahitukirie that bill why because munene wa uru thirikari-inĩ nikio turonie atiriri competence ya mundu uria ugukorwo ati ningira ona ni tweherie Raila Amolo Odinga any other person will it be Kalonzo Musyoka Martha Karua Opiyo Wandayi Babu Owino how niki kingicungiria ati mundu ni ekuhota go spot check thirikari ona angikorwo ni aramukira funding kana onero tutigukuhe mbeca na guthi na mbere na kurunga thirikari no njuge independence ya mundu kana uria mundu eguikara ri iyo ni no tuge ne personal choice to no tuge ta tha icio guo ri judiciary nginya after he gugeria kumanipulato ni thirikari nginya iria ciana korwo hore bado no erari made ya independent tondu nginya decision nyingi cikagwo ni thirikari kana ni igotire stikoragwo ate sikimanipulato ni thirikari urenda kuga koguo ona opposition yenyewe ri no tukona opposition irafando ni thirikari tondu na judiciary na mbeca ciayo na kana budget yayo ifandagwo ni thirikari no for now nitunaga judiciary yenyewe ikoragwo independent koguo ona opposition hiyo no ikorwo irafando ni thirikari no ikorwo inside thirikari ne korwo independent na ni ramuta na ni gukinyaniria wira uria ihokeirwo ni muingi na gatiba koguo uhoro wa gukorwo ni raigira thirikari-inĩ ucio ti undu wa gukorwo ati na wasiwasi kiria tungienda ni riri atongoria aria a Kenya marathura ri makorwo ni atongoria mena uigĩrĩrĩki makorwo kana tuta Kenya tungithura andu mena uigĩrĩrĩki ona mathi opposition ire marithia ku represent interest ya Wanjikũ koguo kigeranio kiria kinene ona gitire guku iguru kigeranio kiria kinene kiheria haria Wanjikũ agithura athure mundu na umate mutongoria uyu ndamuthura ndagatwara nda yake agatwara interest cia Wanjikũ na mangitwara interest cia Wanjikũ opposition we can have the ever strongest opposition even in Africa haya tugioka kurekereria uhoro wigi kindu gigwitwo uhoro ucio wa kire ni turania atiriri our 13th parliament kuringana na wita Njoroge na mundu wa nakorwo utetini no koretwo utetini na uri utetini ni thiete wega like ajuge constitutionally the 13th parliament no tuge ena gatithio tondu ndikoretwo independent but maybe kawaida ya binadamu ona haria tumite kana haria tuikaraga tutingithura
aria maturigicĩirie kana aria twĩ nao ma support agenda iria twĩ nacio tondu no akorwo hena mutino munene muno tugikona president acokia akorwo ena strongest opposition na uria kuhana tha ici Kenya tugikona president ona akorwo ena plan njega atia uria Kenya ihana tha ici na akorwo ena opposition strong ona akorwo ena plan ya guteithia Wanjiku plan iyo no ikwe tondu ni tuĩ ati Kenya tutongoragio ni maundu hihi maundu megie siasa hihi mrengo uria mundu ari koguo tha ici tungiuga the 13 parliament go support president ndigiuga ni undu moru as long as ira support plan na agenda iria turamenya ati no citeithie mwananchi wa kawaida no tiguthi kunyitana maundu maria mahihi mangihinyiriria mwananchi wa kawaida. Haya woni waku ni uriku ndagitari the same question o kitakiria gukuriti ndĩreciria atĩrĩrĩ na ũngĩrora ũhoro ũrĩa wĩ gũkũ thirikari-inĩ ĩno rĩ check and balances ni very important for development na economic maundu mothe ma economy no kũngĩaga a strong voice ira check government ituĩkaga rogue. You normally have a rogue government. Harĩa rĩu twĩ na rogue government ũngĩona government ya Kenya atĩ ona Wanjiku angĩaria atĩa ndĩra respond umenye nĩ tũkinyĩte that level na twakinya level ĩyo nĩkĩ nĩ kwaga a voice iraria ũrĩa Wanjiku arenda. No njokerie bwana Njoroge ngatho nĩ hau acoka harĩa ha uchaguzi Wanjiku harĩa ha Wanjiku andũ arĩa macagurirwo thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ tondũ acio nĩo representative andũ acio mangĩtuĩka weak links matuĩke akũgũrwo nĩ thirikari matuĩke atĩ mariaragia voice ya thirikari marĩtagwo state house makerwo thimuge ũũ thimwĩke ũũ thirikari nĩ gũthire thiraga. Haya ndagĩtarĩ tũgĩũka kũrĩkĩrĩria who is fit to succeed Raila Amolo Odinga politically rĩ ana hierarchy ya opposition rĩu ĩrĩa twĩ nayo rĩ nĩ Kalonzo Musyoka. No andũ angĩ maruga nĩ Martha Wangari wa Karoto na Wangari wa Maathai Wangari wa Karua nĩ wa Mount Kenya akire the deputy presidential kiria Wangari nĩ mwega muno na ngohe mundu hete gitio nĩ Wangari tondu kuma rĩrĩa anjĩrĩirie politics ciake hĩndĩ ya Kibaki she has always been very consistent ndari yathie nja. But for now no ungirora perspective ya country uria politics cia bururi uria ihana ri Wangari ndari na cloud. We talk of now Stephen Kalonzo Musyoka riu niwe number 2. Haya niwe number 2 kiuria ya kuona giki riu gutiga haha niho tukoerera Stephen Kalonzo Musyoka ena hinya uria wagĩrĩire kana ena principle iria tungiuga nicio ciagĩrĩire ati gutigirira ati ona ariwe official opposition leader agikorwo no kuheo giturwa kiu ati ni arunga thirikari na njĩra yagĩrĩire. Hau ndiho tukoetha hindi nĩ kũrĩkia turarĩkia thuri na ngatho cia mwanya no kiũrĩke mũico tũgũtiga turania nĩ rĩrĩ tũgĩũka kũrĩkia tũkwambia na ndagĩtarĩ twarĩ horo wa the plan twarĩ horo wa 2 years ũguo watwĩra kũringana nawe these 2 years in a nutshell plan ĩno no ikorwo yakinyanĩra kana nĩ tũgĩũka 2027 rĩngĩ moke na another plan? Plan rĩu kĩrĩa meho rĩ they are already on the drawing board. The first plan is failed. It's a failed plan. Rĩu plan ĩrĩa mareka rĩ nĩ ĩrĩa magoka gwĩka nayo campaign 2027. There will be a new plan. Tondu ona kĩrĩa ndĩrona mageretie mũno rĩ nĩ he plan he ũndũ arekĩte mwega mũno nĩ kuna ũndũ araragia wa housing no ria rari verify ngora kwa kama nyumba ungithikiriria riu twi haha ri wiha turi ho ni muthiru you see uguo ri that was part of the plan. Agriculture was part of the plan. Water was part of the plan. Universal health care was the plan. No maundu mau mothe ri
riu twi haha ri gutangi ukondo ungi ngai tondu no wa ciama ri agarure maundu maya ni mathiru. Now what they are doing, they are already on the drawing board. Mashoke haria guthondeka a new plan. Wanjiko agakorwo the plan. What is the future of this plan 2027? Okay, before 2027. The mundu uria mwoko ina mwihoko na thirikari ino. Good. Na njuge ta mu Kenya no njuge ati thirikari ni kuhota thini wa miaka etigarite tondu tha ici uguo ri already ri plan cicio structures ciho besa ni mekorogota. So I'm very sure in very near besa cia magari kugota besa implementation iko smooth. Na reke ngwire president ni mundu muge muno na ni mundu wendete wira wake na ndigwiciria uria ngiikara thi eterere ati Kenya ikihororokera. That one I can guarantee you the president uria joy. Koguo by 2027 agicoka he Wanjiko I'm sure ni agokana track of eco. Toreri uhoro wigi the plan kahinda gaka gothe no ni mukuhirwo thona Ngai atukinyiriria tugetana ringi riu hatucoke twarĩrie atiriri tuna the plan ya bururi plan ya gicigo kia Mount Kenya ni riku no wina muthegi witu kurathie atia no wina ruriri rwitu no uratutongoria turugamite ha maundu marathie atia na riu Wanjiko tondu kahinda ni gokite ni tuguthie uguo tukuhiririe ithurano ri ndagitari mubango waku ni uriku mundu gwitwo Njoroge mubango waku ni uriku Wanjiko areciria atia na makiria mahinda-ini ta maya ngatho cia mwana ntwarikia ugo horo ndagitari tuga kurikiriria kana Tobie na ngwici Tobie na mundu gwitwo Mr Njoroge direct camera yaku hau wikorwo kiugo horo na ukigeithia andu eri kana atatu. Thengi muno nyambe ngeithie aikari othe athika njuge hindi wengine maheire kura no ciatigetio nini muno cigane na koguo njuge ati dimatiganeirie niguthie kumatetera na njuge ati ndeke tukorwo na positive attitude toward the government. Tutigakore andu tuhana mundu uria wi meri-ini aranegenera meri-ini akienda meri iyo horokere na horoka ri ona ithuĩ enyewe tũtigũkorwo twĩ hatĩka-inĩ. Koguo reke tũnyite president itu mbaru angigathiĩ bĩrĩ ri niĩ ngakorwo ndĩ ũmwe wa mbere kuga atĩ nĩ ainũke no angigathiĩ korwo success ri to tũkĩmũhe kanya kangĩ no tũtigatuĩke atĩ tũrĩhoyagĩra atĩ Kenya maũndũ moru. Asante thank you muno na mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ gũtuĩka gũtiria parting shot yaku. Yes thank you muno bwana Nduati. Yes na ndu na Buthingi as general ona ni gukihe kahinda gaka kega twariria andu a bururi uyu. Thank you. Njuge ndige andu a Nyandarua no ni nyenda kwariria andu aitu muno mariria andu a Nyandarua ni ndimoragia kaingi muno maikare magiciragia muno tari mena thina muingi muno wa mbura mbura ino turahoya yuke ri ni nyingi tuikite na a big issue kuria tondu yurite irio itiraumira iria ritiraumira gambuti andu mekirite nginya makahia guku maguru barabara ni thiru itirone bei gutire tari mbura ikura uguo ona irio ciothe bei icokaga thi ona riu uguo ri gutire mbia ciana ni marendwo macokie thukuru maheane makihe bithi oneke mbeca icio na nginya iria maheagwo bursaries ni ciagire ndikuria ciathire riu ri ndamorio kiundu kimwe tu nego ndinda ngimera macoke haria manjie gwiciria haria morire njira na ndamera thirikari riu ni plan irathondeka ya uria iguka kumera 2027 riu makorwo me maitho na mathikiririe matu muno uria mekwenda gwika mako magiciria who are these people aria twathurire ri no tugacokia ku. Aya wonderful thank you. Wanjiko tiga guthura mundu ni undu wa gutuika ati tetithura mundu ni undu wa wira uria ngigwikira na I'm very sure na nikio igure reta kuria kuria moyago kigina kia mbeca cigana tondu aiko revenue yanyu ikinyite almost 9 billion utatarite magoti icio ni mbeca nyingi muno 10 years of almost 13-14 years after devolution na no turanegera maundu mangi matiganite. Koguo thank you muno ngatho cia mwanya ni gwitikira kwariria hamwe ni thiru ni tugioka hindi wengire tukaria uhoro wa kundu gugwitwo gicigo kia Mount Kenya kundu wothe mugambo ugwitwo mugambo wa Mount Kenya ukinyaga kuma kurire macia tumutumu kuruka nginya mutamburuko wa Nyandarua twariririe tumenye atiriri twiha turugameire ha maundu ni tuonete uria makoretwo makihana mwana witu gwitwo Rigathi wa Gachagua arugameire ha nikiararira ndama ciake ihana atia na 2027 ri
tugakorwo thĩinĩ kana tugakorwo nja. Asanteni sana. Thank you. Turumone ndacokere dia na ikereka rĩa gatatũ. Thengio mũno nĩ arĩ othe makorwo makĩrũmanĩra hamwe na ithuĩ uko nĩ kwa Muthingi TV na hatakĩrĩ nganja iriho ndukana ndugetikire guthiora mitambo tugicokereria tukĩrũ na ikereka rĩa gatatũ rĩa gũkorwo tũgĩtiriha nginya thaa 4 na nĩ cia rũcinĩ. Asanteni sana.